Half a minute. Wabe ũthuthuria ngoro yaku na meciria maku. Wone harĩa Ngai akũrutĩte. Wone ũrĩa tũkoretwo tũkĩwalk in the valley of the shadow of death. No more that we haha. Ngai atwĩkĩte maũndũ mega. Ngai agakũhonokia kuma kwĩ mogwati ma mĩrimũ. Ngai agakũhonokia kuma kwĩ mogwati ma accidents ya barabara ona thĩinĩ wa nyũmba. Taratara irathimo. Wone ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Na wataratara no mũhaka ũgĩe na ũndũ wa kwĩra Ngai. Tondũ maya nĩ mahinda ma gũitũrũra ngoro citũ. Twĩre Ngai nĩ tuoka. Kũrehe igongona rĩa gũgũcokeria ngatho. Na korwo nĩ kũrĩ kĩndũ tũngĩkũnengera Mwathani, ngoro citũ nĩcio twaneana moko-inĩ maku. Oya ndagĩka ĩmwe ũhingũre kanua gaku. Wambararie Ngai na ũmwĩre thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe agwĩkĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩrenda ũhingũre kanua gaku. Ũhingũre kanua gaku. Wambararie gũthathaiya Ngai. Wambararie kũnenehia Ngai. Wambararie gũtũgĩria Ngai. Na ngoro yaku na mwĩrĩ na meciria. Ũkĩmũcokagĩria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe agwĩkĩire. Nĩ kaba mũthenya ũmwe in the court of the Lord. Gũkĩra matukũ ngiri na kũu nja ya the court cia Mwathani. Nĩ kaba mũthenya ũmwe in the court of the Lord. Gũkĩra matukũ ngiri wĩna kũu nja ya Mwathani. Na rĩu nĩ tondũ twĩ haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Oya ndagĩka ĩyo. Woe moko maku na igũrũ. Wambararie Ngai. Mwathani nĩ ũtũgitĩrĩte kuma kwĩ mĩrimũ. Mwathani nĩ ũtũgitĩrĩte kuma kwĩ mogwati. Mwathani nĩ ũtũgitĩrĩte kuma kwĩ gĩkuũ. Ti maũndũ mega tũgwĩkĩire. No nĩ atĩrĩrĩ Mwathani. Your faithfulness. Your faithfulness. Your faithfulness. Your grace. Your mercy. Ikoretwo ti rĩngĩ gũkũrĩithio o rũcinĩ o rũcinĩ. Ambararia moko maku na igũrũ. Ũrute igongona. Nĩ akwĩra Ngai nĩ wega. Nĩkĩo tũkire mũthenya wa ũmũthĩ. We have no other business. We have no other business. But to thank God. But to be grateful unto our Father. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa atwĩkĩire. Ĩra Ngai nĩ mwega. Mwĩra nĩ agĩrĩire. Mwĩra nĩ mũthamaki wa thamaki. Mwĩra he's the king of kings. He is the prince of peace. Mwĩra nĩ njata ya rũcinĩ. Nĩ Ngai ũrĩa mwĩhokeku. Nĩ Ngai ũrĩa ũtwendete. Nĩ Ngai ũrĩa ũtũgitagĩra. Ngai ũrĩa ũtũikaragia. Ũcio nĩwe Ngai witũ. Mwambararie mũthathaiye. Mwĩte marĩtwa marĩa mothe etagwo. Tondũ kuma tene na tene. Ngai witũ nĩwe kĩambĩrĩria. Ngai witũ nĩwe kĩrĩkĩrĩro. He is Alpha and Omega. Nĩwe mũrũi mbaara. Ũrĩa mũnene wa kũgegania. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Nĩwe mũrũi mbaara. Nĩwe ũtũrũĩrĩire. Tũgakorwo tũkinyĩte haha tũkinyĩte. Nĩwe ũtũikarĩtie. Tũkahota kuona mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova Ngai ũrogocwo. There is no other God who is gracious like you. Gũtirĩ Ngai ũngĩ. Mwĩhokeku tawe baba. Wee nĩwe njata ya rũcinĩ. Wee nĩwe ihũa. The Rose of Sharon. We thank you, Jehovah God. We worship you this morning. Mwathani nĩ twakwambararia na ũkaru waku wothe Ngai. Twagũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. In the beauty of your holiness, oh God. We worship you, Jehovah. Twakwambararia twagũtĩa. Twakwenda mũno Mwathani. We have no other business this morning, oh God. Tiga gũgũthathaiya. Tiga gũgũkumia. Tiga gũkwambararia. Tiga gũkũinamĩrĩra, Baba. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Mwathani cothererie wone. Ngoro citũ ciũrĩtwo nĩ gũcokia ngatho. Ngoro citũ nĩ ciũrĩtwo nĩ gũcokia ngatho ũmũthĩ Mwathani. Na nĩkĩo twĩ haha baba. For no other business but to thank you. Tũkwambararie, tũgũtĩe, tũkũinamĩrĩre. Oh Rabushanda, wee nĩwe mũnene, wee nĩwe mũtugi. Wee nĩwe mwĩhokeku. Ngai ciothe cia mbari cikuonaga ikagwa thĩ. Ngai ciothe cia ndagoni cigwetagwo ikoinĩkanga ciaigua rĩtwa rĩaku. Marũĩ nĩ mainainaga ona indo iria nene nĩ cinainaga ciaigua rĩtwa rĩaku rĩagwetwo. Ngai ũrĩa mũrũi mbaara, ũrĩa mũrũi mbaara wa kũgegania. Jesu Kristo rĩtwa rĩaku rĩrĩ rĩagwetwo rĩ, mĩrimũ nĩ ĩhonagwo, mĩrimũ nĩ ĩinainaga, mĩrimũ nĩ ĩmunyũkaga. Kuma na mĩri tũgwagweta rĩtwa rĩa Jesu. Nĩkĩo twĩ haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha tũrĩthathaiye, nĩgetha tũrĩinamĩrĩre rĩtwa rĩa Jesu.
rea gutare retwa ringi reheanetwo gukuthi ona kou matuine iguru o irekereta retwa riaku gotira retwa ringi reheanetwo rekereta retwa ria Jesu retwa riria tugwetaga o riria maguru maitu moretwo ni hinya mwathani tugokirira tukahota kumagara mwathani riria thungwa citu cioretwo ni hinya Oire tuare akuje tuare agwe tuo dongo asito iga kojo kana tukata kumagara muadani re tuare re tuwe taga re re tu mene tu na tu kanya na ruo re tuare akuri agwe tuo muadani tu kenda kona kuri tu tagi edeka re ni wale tuare Jesu Kristo wa Nazareti tu akua barari na tu agotea tu akuna na hiyo muna Jesu mwana wa Ngai urogo sio na urokumio you are our defender oh God You are our buckler, oh God. Oh, you are the mighty one in battle, oh God. You are the faithful God. You are the unchangeable changer, oh God. You are the unstoppable God. We worship you this morning in the beauty of your holiness. Oh, in the koko getoge di muadani. Oh, tika toke kurewa fafa. Na wenewa muwe watene na tene. Nekio tokira harewe gai. Tuwe yutorole tokuere. Ate netoke nehete muno muwathani. Netodo wago tole idhia na mudhofi waku gai. Ona hedere furuli wose hele. Oraha nagatorale in the valley of the shadow of death gai the witule. Ize doratwara nire na idhwe kuhu. Mekuru ineha aduma muwathani le. Ize doratwara nire na idhwe. Na odowawe hoke kuwaku gai. Nere atole hekori lele. Tuhana takuhore akwe merodhire. Danieli the mother ni duratoro ereire toro ai merato tare ahutie mwathani rere toragereire mwakine re ithe durato menyereire Jesu toro ai merato tare anugu dogo toro rekire ndugata cia kushadra kana mesha kumwathani Jesu rere torare ku mwakine re ithe ti woro kire orona ka we muthuri wa kana Jesu ni atoke toke gukwira mwathani ithe ti woro ereire barasito gai rogo shona rokumio mwathani Tuaru tai gogo na rosi ne rwa mude. Tuwa kuera ne wega gai. Tuwa hoya wete kire Jesu. Tuwa hoya wete kira muadani. Tuwa hoya wete kire Jesu. Oh God, rosi ne rosi ne rwa mude baba. Tuwa hoya wete kira muadani. Oh God, rosi to Jesu. Siki njage tena kia kumuadani. Oh isike nuka wega gai. Niga dotu eke maudo mega muadani. Nitwa gucokeria ngatho iguru ria maundu mothe mwathani ngai witu tuhoria tuuraga muoyo twahoya mathaithana maitu na ngatho citu rucina rwa umuthi ciitikirekanewa mwathani we pray oh God that our thanksgiving this morning oh God will come to your altar oh God as a sweet incense Jehovah God Togotea mono muwathani. Togotea mono muwathani. Ne thadu ni otororeire bara gai. Fafa tigor hare mwana witure. Ndo ne ige tumereti etu e muoyo. Fafa tigo kore to e mwana witure. Mahundu maria maturigiceirie na magitumite tuhurwo ni hinya. Mahundu maria matumaitu maiguite gai. Na magitumite tuhurwo ni hinya. Maundu maria matukorete muwathani re. Na magitumite tuninuke nowe ni ukoretwo wi mwana witu uyu ugakorwo wi mwihokeku Jesu urogocwo na urokumio twakwambararia na twagutia we kigongona kiama twakwambararia na twagutia we kigongona kiama twambararia kigongona kia mutharaba waku Jesu twambararia kigongona Oi, kia mutharaba waku Ngai. Kire urarutire. Oguo na ndona maka. Ona korona mundu umwe wari guku thi Jesu. Oguo atukwereire twingire na ngiri baba. Oi, uguo noguo ngirekire Jesu. Rogocwo na rokumio. Twi haha mbere yaku Ngai. Tigo kuhoya ni undu wa undu ona uriku. Tondu mabataro maitu mothe ni umoe Ngai. No ni atiriri twagucokeria ngatho ni undu wa ngoro citu twagucokeria ngatho ni undu wa kigongona giki utuhete twagucokeria ngatho ni tondu wa ndungata naku utuhete
Togo sokari agatha ni tondu wa thuri a kanitha. Togo sokari agatha ni tondu wa mecii itu. Togo sokari agatha ni tondu wa thuri na atumia. Togo sokari agatha ni tondu wa matungataga kigongona ini giki mwathani. Togo sokari agatha ni tondu wa mawira maria tuhete. Togo sokari agatha mwathani ni tondu wa community itu. Ona togo sokari agatha ni tondu wa bururi witu wa Kenya. Togo sokari agatha mwathani. Oh, you know the third of a for you talking to the Magoro Ama Moazani. Togo Sakari Agath on the third of a Mauda Moza. Moazani Kumamu Yoroa Gorosito. Netwago Sakari Agatho. Netwaka Namono Tebera in the Aku. Netwaka Corona Koremaduri Kanamotumia Ako. Corona Koremaduri Namotumia Wasaki Agatho. Nicole Gai Waiguaga. Nicole Gai Waiguaga. Nikio ema twina ria wiki mwathani twakuhoya wetekere kuamukira igongona ria ngorocitu mwathani amukira igongona ria ngorocitu Jesu amukira igongona ria ngorocitu mwathani mwathani ona riria turi kuhaindo ciaku Jesu ona cio ciamukira ta igongona riri muoyo Jehova Ngai we atunangagira mathabahu maria mothe mainangi makwa ngoma wena watunangagira na nitorenda gwitikio na mothe tugigucokeria ngatho thengio ni tondu ni utunangiire mizizi yothe ni utumunyiire mwathani na nikio Jesu rugamite wi kigongona kiama twakugoca na twagutia twakwenda muno Ngai mwathani tutangiuka kuri we ri tungigithii na kungaithe witu na we niwe muwi na muoyo wa tene na tene muoyo ucio niguo twirireirie gugutungata nikuo twirireirie gukira mbere baba oya igongona oya igongona oya igongona amukira igongona ria ngoro citu mwathani akira amukira igongona ria ngoro citu mwathani urogocwo na urokumio ni twagutia baba twagweterera tugithii na mbere ni tondu ni ukwaria na andu aku agigucokeria ngatho mwathani igongona ria gucokia ngatho riria marikurehera ngaithe witu no uriri amukira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi amura kigongona giki mwathani mwega nigetha tuture turutite wira mwega ngaithe witu wa kugocithia ritwa riaku muthamaki mwega na riria turiukaga thiini wa kigongona baba oi maundu manene ni marionekaga ngaithe witu nakio kigongona giki nikiritwaragiriria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi namo magongona magoro citu Jesu twamahotha moko-ini maku moko maria maiyuritwo tuoneza moko maria maiuritwo ni utugi moko maiuritwo ni wendo oi moko maiuritwo ni wega moko ma Jesu mwana wa Ngai au ni hotu hotha ithuothe na mecii itu na nyumba citu Ngai na ciana citu baba na community citu mwathani ona mabururi maitu mwathani twahotha moko-ini maku Ngai nigetha uturia twirigiire na rwirigo rwa thakame ya kigongona urogocwo na urokumio ni twagutia na twakwenda urogocwo mwathani ndingihota gugucokeria wega waku God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. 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 Thank you so much. Ne udie bereagai. Tawosha mwata nini hautukijete. Ne mahita mega. Ma kumenyidio maudu mare amali bere ito. Na nituko gosa mwata ni. Mwata ni agosho. Kanitha nitu appreciate praise and worship. Tondu wa Ngai ni ekite wega na ni twathii wega turacokeria Ngai ngatho ni tondu ni atuikite wega ni gutuhe praise and worship na tukagoca Ngai na tukaigua ngoro citu cirathimitwo
Ore gire tuma neto ma appreciate na to appreciate gai wito. Neto do idwe turia gai na turia gai uria munene. Gai uria watu bire no uria obire thino na gai we na mufago mwega iguru ria miturire itu. Gai ura tutwara kundu kuraihu. Idwe tutigukua ni mirimo na tutikuona thina thini wa thino tondu kwe gai twiregereire wa gutuhonia na wa gutunyitirira ona wa gutuhe uturo mwega. Mwathani agocho. Bwana asifiwe. Kindu kiria tugwika tutigo contradict uria science irauga tondu theology yugaga di contradict ka science. Gai niwe mwambire indo ciothe nginya science ugi ucio ni wa Ngai ni tugwikira mask na maundu maria mangi. No twina mwihoko thini wa Ngai witu ati murimu ni egutwehereria. Mwathani agocho. Uyu ni ukwehera agikorwo ni ithwi twari ku last year na nikuo kwari kuritu na no ithwi twiku ku mwaka uyu Ngai ni egwika undu thini wa ritwa ria Jesu Kristo. No no nginya twi menye twitikie ati Ngai ni egutuhitukia. Bwana asifiwe. Na kaingi to muthi kumucokeria ngatho twabangire na tukiugo muthi ni muthenya wa gucokia ngatho o haria uri kana wi wira-ini kana wi ha ucokerie Ngai ngatho ni tondu ni twi ti hinya witu. Ici ni tha ciake citumite tukoroho ona muthenya wa umuthi. Koguo ni nguya kahinda gaka ndi welcome thiini wa kanitha uyu witu ona aria me barabara na aria me mici-ini ona aria matari bururi uyu ni tumwendete muno Ngai witu aro murathima haria hothe muri na makiria aria Ngai ahariririe muthenya wa umuthi muoka kanitha mugiithaithanirira nigetha Ngai amurathime tukauga Ngai wa muoyo Ngai wa tha uria uwi mabataro manyu ngoro-ini cianyu atungane na mabataro macio mothe na atuike wa kumuhingiria ona kumurathima ona hamwe na aria matari guku kanitha witu ni tucemanagia every Sunday 11:30 a.m. na ni umuthi na tukahoya Ngai na tugacokeria Ngai ngatho hindi ciothe ni tondu ni tumenyaga ati ti hinya witu ni Ngai we mwene gutwenda ona nikio twi muoyo na nikio twi kanitha-ini muthenya umuthi na every Wednesday ni tucemanagia 7 p.m. tukiheo devotion ni bishop ni atuheaga devotion every Wednesday 7 p.m. koguo tugatuning tugakorwo twi hamwe nake tukaigua kiugo kia Ngai tondu ni kiugo kina hinya na ni kiugo kiega gigatuharĩrĩria thĩinĩ wa wiki twetereire Sunday nĩgetha tugaikara tũrĩ arathime o toguo twahoya na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe hinya ona nĩ tondũ wa mahoya macio mothe tũthiĩ na mbere kũhoera kanitha witũ tũthiĩ na mbere kũhoera arĩa othe mũthenya ũmũthĩ manyitanĩire nĩgetha mahoe Ngai macokerie Ngai ngatho me gũkũ Amerika me Afrika me kũrĩa guothe marĩ tũthiĩ na mbere kũhoera kanitha wa Ngai no makĩria kũhoera families citũ tondũ thĩinĩ wa family nĩkuo kumaga kanitha na nĩkuo kumaga mabũrũri marĩa mega tũnyitĩrĩre family citũ na mahoya ciana citũ athuri aitũ na atumia aitũ ũrome na aciari aitũ nĩgetha wega wa Ngai ũthiĩ na mbere gũtũikũrũkĩra tondũ nĩ atwĩrĩte tũhoe nĩguo aratwĩra Mwathani tũthiĩ na mbere kũhoya ona makĩria kũmũcokeria ngatho na kũhoya nĩ ũndũ wa bũrũri tukiririkanaga bũrũri wa Kenya nĩ tondũ wa maũndũ manene Ngai areka thĩinĩ wa bũrũri witũ ndarĩ atũtiga rũgano rwa Kenya nĩ rũraihu mũno no hatirĩ hĩndĩ bũrũri ũcio ũrĩ watiganirio nĩ Ngai ona rĩu no twĩtĩkĩtie guoko gwake gwatha gũgũkorwo kũrĩ hamwe na ithuĩ na no tũgũtorania marĩa mekuo ũmũthĩ ona marĩa magacoka moke nĩ tondũ Ngai nĩwe ũtũtũragia ona bũrũri ũyũ wa USA twarehirwo gũkũ nĩ tondũ wa mahoya tũthiĩ na mbere kũhoera bũrũri ũyũ na nĩ tuonete atĩ ona rĩrĩa caitani arenda gwĩka maũndũ moru ndangĩhota gwĩka nĩ tondũ guoko kwa Ngai kwĩna hinya na nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa wathani ũrĩa Ngai aplacire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nĩ tũĩ atĩ maũndũ manene nĩ megwĩkĩka nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ arathime na tũgũthiĩ na mbere kũrathimwo tũthiĩ na mbere kũhoera arĩa arwaru kũrĩ arĩa arwaru thĩinĩ wa mĩciĩ itũ thĩinĩ wa bũrũri na kũndũ guothe tũmaririkane nĩ tondũ wa tha cia Ngai tũmahoere Ngai athiĩ na mbere kũmarathima ona kũmehereria ũhoro wa kũrwara nĩ tũĩ na nĩ twĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩ ahonanagia twanona ithuĩ enyewe ona ibuku rĩa Ngai nĩ riugaga koguo twahoya nĩ arĩtũheagĩrĩria mĩrimũ ona nĩ arĩtũnyitagĩrĩra nao arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao tũmaiguĩre tha kahinda gaka kũmahoera kũmomĩrĩria ona indo citũ kũmanengera nĩgetha Ngai athiĩ na mbere kũmarathima ona kũmeka maũndũ marĩa mangĩ manene muthĩ nĩ twaugire na ũguo nĩguo kũrĩ atĩ nĩ mũthenya wa gũcokia ngatho tũũkĩte gũcokia ngatho na ngoro citũ ciothe
no tukita gucokia gatho na indo citu tucokerie ngai gatho ni tondu ni atukoretwo na ithwe the whole of 2020 na gatukinyaniria July ya 2021 na tororete kundu kuraihu mwathani agocwo ngai no arathi na mbere guturathima na noe guthi na mbere guturathima na gutuika maundu mega koguo umuthenya umuthi ni muthenya wa mwanya thini wa kanitha witu hari ya hothe uri uririkani ati tuturitio ni ngai maundu maria mothe ngai agwikite ni manene no umuthi arakuhoya o uririkane gukira hanini umwire ngai ni wega ni kuria undutete ni na family yakwa ukangitira mirimu kangitira maundu marito no kanginyaniria haha na turirikani atiriri riria tugucokia ngatho mundu ni arutaga kindu giake mwathani agocho mwathani ngai we mwenewe arutire kindu kiria ari na kiona no kimwe muriu wake wa mumwe agitikira aikuruke agiuka na agituhotanira maundu mothe mathino na nikio turugo na ithwe turia hotani koguo turute indo citu twirutire tondu ona tukiaria ri ti citu no ngai utuhete na tuhete uguo ni tondu watha ciake no kuruta kimwe keiria tuhete na gukana nigetha tucokie ngatho na kumwira ni wega ni tondu ni ma ni aturathimite ti ma ngai ni aturathimite kanitha kuona ati twi muoyo muthenya wa umuthi kuona ati twi na family citu muthenya wa umuthi ona kuona ati twi thiini wa bururi uyu muthenya wa umuthi ni uhoro munene koguo ni ihinda riega ria gukana gucokeria ngai ngatho na indo iria tuhete ona gukira ki haria hothe uri ugicokagia ngatho ni tondu wawe na tondu wa andu aku ona kumahoera wega wa ngai uture wi thiini witu ona makiria kuhoya ni tondu wa kigongona giki ngai atuheire kuririkana bishop na mucii wake kuririkana athuri a kanitha kuririkana athuri na atumia haria hothe mari a kanitha uyu kumahoera nigetha ngai athi na mbere gutuhe ngwataniro njega ona guthi na mbere guturugamirira na guturathima Saturday twi na uhiki na ngai ni atwikite wega ni kwanirira okay tugwendaga kuga tondu Saturday kwi na uhiki no nginya twibange ni tondu uhiki witu ni tondu ni undu munene na ni undu mwega ugakorwo thiini wa kanitha uyu na no nginya tuke aria twititwo nigetha tunyitirire ciana citu mwathani agocwo ni kigongona kinene na niho kiambiriria kia utoro wa muthuri na mutumia na ni undu uria ngai atwirite tunyitirire no after guku kanitha-ini ni tugakorwo na reception na ni ndiroritio tuheane address koguo tukirikia ni tukuheo address haha kuria guothe andu magathie nigetha tui tugakungwire uria ngai witu atwikite ngai witu aro murathima mwathani witu agocwo amen uhiki wa Philip Ng'ang'a wa Muho na Margaret Jerry wa Jenga na uhiki uyu ugakorwo Saturday ino yukite July 17th 2021 at 2:30 p.m. ni masiajirie kuma 3 to 2:30 ni undu wa mibango ya ngari na uhoro wa kuhaya na mathaa koguo 2:30 p.m. niguo uhiki ucio ugakorwo guku kanitha-ini uyu na ni tukugatha ngai ni undu wa gukinyaniria na kungikorwo kuri mundu ikigiria kana gitumi kiiganu kingigiria eri manyitithanio hamwe thiini wa uhiki mutheru no oige na riri nirio ihinda ria gatatu ni ria muico ria kwanirira uhiki uyu we wish to give notice of wedding between Philip Ng'ang'a Mogo and Margaret Jerry Wanjenga and this wedding will be on Saturday, July 17th, 2021, at 2:30 p.m. here at Blessed Christian Church. If there is any cause or reason why the two cannot be joined together in holy matrimony, please say so. And this is the third and the last time to announce and to make this marriage ban. May the Lord bless you. Amen. Hindi tuguthomerwo ithomo riria narioo rigututongoria na no tukugoca ngai
Mwathani agocwo. Ngai akumio. Niĩ njĩtagwo Simon Peter Mathenge. Na ndĩ mũhonoku. Mwathani amenyereire. Nĩ ngũmũthomera ithomo rĩa ũmũthĩ. Na tũkũrĩona kuma Luke 17 kuma mũhari wa 11 kinya 19. Luka 17 kuma 11 kinya 19. Na ikorwo nĩ muonete tũgũthoma, niĩ ngũthoma na Gĩkũyũ. Jesu kũhonia andũ 10. Na rĩrĩ, Jesu arĩ rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ Jerusalemu, nĩ agereire mũhaka-inĩ wa Samaria na Galili. Rĩrĩa atonyaga gĩcagi-inĩ kĩmwe, nĩ atũngirwo nĩ andũ 10 marwarĩte mũrimũ mũru wa ngothi. Nao andũ acio makĩrũgama haraya, makĩanĩrĩra makiuga atĩrĩ, Mwathi Jesu, tũiguĩre tha. Rĩrĩa Jesu amonire, akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũkarorwo nĩ athĩnjĩri Ngai. Na rĩrĩ, marĩ njĩra-inĩ magĩthiĩ gwĩka ũguo amerire, magĩtherio. Rĩrĩa ũmwe wao onire atĩ nĩahonio-rĩ, akĩhũndũka akĩgocaga Ngai na mũgambo mũnene. Akĩgũithia magũrũ-inĩ ma Jesu, akĩmũcokeria ngatho. Mũndũ ũcio aarĩ Mũsamaria. Nake Jesu agĩkĩanĩrĩra akĩũria atĩrĩ, ĩgithĩti andũ 10 matherio? Acio angĩ 9-rĩ, mekũ? Mũndũ ũyũ mũgeni nowe wahũndũka oke acokerie Ngai ngatho. Jesu agĩcoka akĩĩra mũndũ ũcio atĩrĩ, ũkĩra wĩthiĩre, wĩtĩkio waku nĩguo wakũhonia. Ngai arogooce ciugo ciake. Amen. Nĩ wega mũno ithe wa purity. Ngai arotũteithia gũtuĩka ũmwe. Ũcio wacokire gũcokia ngatho, na nĩkĩo tũkĩte nĩgetha tũcokie ngatho mũthenya wa ũmũthĩ na iheo citũ. Na hau ũrĩ nĩ harĩ na mbaca, na nĩ wega kũindicate hau handĩkĩtwo others, wandĩke thanksgiving, tondũ tũkĩte specially mũthenya wa ũmũthĩ gũcokia ngatho nĩ mawĩko ma Ngai, ũrĩa tũiguĩrĩire tha, agatũgitĩra hamwe na ciana citũ, tũkaga kũrwara, na arĩa mararwarĩte makarwara na makahona. Ũcio ĩti Ngai. Arĩa marĩ mĩciĩ, ĩtĩkĩrai kũhũthĩra njĩra ciothe cia kũheane na gũcokia ngatho. We are not limited. Arĩa marĩ mĩciĩ, no tũgũcokia ngatho. Arĩa marĩ mawĩra-inĩ, no tũgũcokia ngatho. Arĩa marĩ njĩra marathiĩ mawĩra maritũ ma gũthiĩ kũraihu, ĩtĩkĩra gũcokia ngatho na kũnyitanĩra na kanitha wa Mwathani, nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ tũũtue mũthenya wa kĩrathimo, nĩ tondũ Ngai no akuonekana na nĩ akenagio nĩ andũ ake rĩrĩa maheane cheerfully. Na nĩ ũndũ ũcio tũkũrũgama na igũrũ as we give, tuge ngwĩneane harĩ Jesu, na ndĩmũhe muoyo wakwa, ngũmũhe indo ciakwa ciothe, ona kĩrĩa ndĩ nakĩo, tondũ ona kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ gĩake. Bwana asifiwe. Arĩa tũrathimĩtwo na mawĩra, nĩ wega kwĩra Mwathani nĩ wega nĩ wĩra. Ti atĩ nĩ kawaida gũkorwo na wĩra. Arĩa marathimĩtwo na positions cia igũrũ, nĩ wega kwĩra Mwathani nĩ wega nĩ cheo ĩrĩa wĩnayo. Arĩa mahetwo ciana, nĩ wega kwĩra Mwathani nĩ wega nĩ ciana. Ũndũ wothe wĩnaguo ta ũrĩa mũhoia hoya, twĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩcokia ngatho nĩmo. Tara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, wone marĩa Ngai witũ agwĩkĩire. Muoyo wĩnaguo na indo ciothe wĩnacio, nĩkĩĩ wĩnakĩo ũtahetwo nĩ Ngai? Tũrũgame na igũrũ. As we sing this song, let's give thanks to God. Gwĩneana harĩ Jesu, ndamũhe muoyo wakwa, kũmwĩhoka na ndĩmwene.
Reke itsokie gatho na iheo ici. Ni wega mwathani. Ni tondu indo ciothe njega ciumaga kuri we. Niwe utukinyetie ihinda riri mwathani. No gaturathima muno. Na nikio ningigucokeria gatho ni kuringaringa ngoro cia andu aku mwathani. Na makaiguo horo cio wa gucokia gatho ukinyete thiini wao. Toka gucokia gatho na tithe citu. Oka gucokia gatho na special offerings. Nyo ndwa cia matuonete mwathani ugituringira. Gutuhonia mwathani ni kiama. Gutugitira mwathani ni kiama. Gutuingatira daimono ni kiama. Mwathani ona kwatwaramiria mihaka ni kiama. Nikio tondu ni tui we Ngai wa ciama. Ona ni twetereire mwathani. Gutuninira murimu uyu. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nikio twahanda thiini wa thamaki waku. Nigetha kigongona-ini giki mwathani. Uharurukie hinya waku muhinya uria ukaga ukahehenja wira wothe wa uria muru na riu twetia breakthrough iguru ria mici-ini itu twetia breakthrough mwathani na kirathimo biacara-ini cia andu aku kuria gukwamite mwathani twohorithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kuria kwi ndwari ni twaregana nacio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twetia hinya waku mwathani uria uhonanagia na uria utucetaga free ona rito kiguo kiyo gya kumwathani tucerere no turathime tondu wi mwega. We celebrate your presence, we celebrate your death and the resurrection. Ni tondu ni theine wa ritwa riu riaku na kuriuka gwa kumwathani manifestation ya hinya waku mwathani wonekanaga. Ni tugwetereire mwathani warie na ithuĩ wĩkĩre ngoro ciitũ hinya ona tuĩke wega. For it is in Jesus name we pray. Amen and amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni mutirake na tanie. Yene genete ni gwikwo ni Ngai wega. Bwana asifiwe. Ta ngeithio gwo ngeithio gwo ngeithio gwo na vera mundu cio Ngai ni akwendete muno. Ona gutukinyiri hawa tukinyeirie. Ah ni kiama. Ah mungirona no muone ati ni turoigite uhoro wa gu celebrate muno na ni gwo tura celebrate. No ni kurokire another message ya gukoro kwina another different kind of ireto atia whatever in the name of Jesus. Atende yokete no ningi nituraka thini wale tole Jesu nitutoletie ona riu mahinda ini maya no tutoletie na murimu uyu wa corona no muhote thini wale tole Jesu nikio tutiroka haha na guoya turoka na gu celebrate turoka na kwira Ngai ni wega ni tondu mahinda makoro me make na nituonete maundu manene kite maundu manene kite na ciugo ici twathoma ri mogera na ciugo irari uhoro wa the whole idea about gratitude, the whole idea about uhoro wa gucokia gatho gratitude gucokia gatho na uhoro wa gucokia gatho ni munene muno iyo ni the key theme ya andu a ikumi ara mahonirio ni mwathani na nikio uhoro wa gucokia gatho ni ukoragwo ugitwarana muno no uhoro wa kumenya guthie na witikio ni tondu ona andu aria macokagia gatho those who are grateful andu aria macokagia gatho grateful people experience higher levels of blessings na ma experience aga higher levels of blessings ucokia gatho ri ni gutumaga mundu urio bitwo because we have emotions we are spiritual beings. When you have an attitude of thanksgiving and they saying thank you, there is a sense in which your emotions are also elevated to a different level. Ya gukorwo ati ni ukugia na joy. Ndugota gucokia ugicokia gatho maundu maria marumagirira ni ta joy. You are also enthusiastic. Ugakorwo ati ndugukorwo we self, you know, we low. What you can enthusiastic on Oreole Kogeka with a lot of vigor. Na uhoro wa gucokia gatho ni utumaga mundu agie na wendo. Amen. Ni ukoragwo ki expressing wendo. Because we remember we are not just physical, we are also spiritual, we are emotional, we are psychosomatic. You know, ugo tubitwo ni mwathani. When we are giving thanks, maundu maya ni marumagirira mundu. The whole idea about joy, you know. The idea of enthusiasm, we kodo in a viga, we kodo in a wedo na guokoneka, on happiness, amen? Happiness, ni onekanaga. Ni horo inyo shiwago shokia gado.
And also, you live a life of optimism, okay, expect success. Amen? Hedea wa shokia gado. Hedea wa gena horoshi wa gratitude. Nikyo, even Jesus was teaching. Ohoroi wa shokia gado. Na gayogu nea kenaga, gay nea kenaga. Nea doa kema kemu shokia gado. Bwana sifiwe. Koto tihana mahetia. Onawe we mushi, utana otagoka. Ushokia gado li, niko tulalika ni muadha nili. Niko tuma modu alazi muo. Nikyo niwega kwe position. Uhoroine wa ushokia gado mahide ni maya. Nigeza muadha nake haruki ilazi moshi yake kulewe. Atuike wa kuruta one position ya kukoruo durali, duraigua we na gikeno, okiena kio. Duraigua we na, you know, maudu mashu mwote tuwage ta happiness. Uhoro wa utuika optimistic in life. Todo mogirora ando amari komi ile materi komi ma horoi wahana gatia this the 10 lepers ndo thoma muno horo wao. No, the condition of being lepers in the Bible yari horo morito muno. In fact, neta ugo to koreto miambo yake mwako uthirite ginya hau tukinyite leprosy ugindwa agiarwarire todo gutiare muri gutiare dawa gutiare dawa. No ginya okogia dikreiro ukadikreyo andu akugatate ine ka andu akumakerwo andu othe makerwo mameye weki na wakoragwo wathitwo wedikreya kwogo ndungia ikarire naguo utadikrete no ngiongia dikreire udikreye gatagate ine ka andu gatagate ine ka family nigetha usetwo apart nigetha ndukae kugwati uri ungi. So it was a disease yari very contagious. Ogwo no wega konoti ati ona murimu toyo ukite tiri tare ya bere ando mana korone mirimu ingi miki na contagious diseases nire conditions shiole ando magegitira kogwo na ando aya ona gutari na a lot of knowledge about how to deal with the infectious diseases and how to deal with maybe the germs that were there causing this sickness. The people had ways of defending themselves. Kugoro no mu the togore mwekirite mwaigua uhoro wa uria kuhana na mwekira mask gwatheka kou ti mahetia twikite tutiumete raini ya gwitikia. Amen. Tutiumete raini ya gwitikia tondu onaya ri mari ciana cia Ngai onaya ikumi na mahano guo ona marwa otora turai watho wa my brother ciaga na ithu uhoro wa ni job eh. Ate job ri tikwe hiehetie ti undu ekite no ni rutha kwahoeto shaitani okiake atia amugerie ono muthi andu a Ngai ni wega ku understand andu aya ikumi mari andu metikitie no tondu ni marwara nigetha matikae gutuika a danger to the rest of the community. People are intelligent enough ni tuhetwo meciria mega magwiciria na go counter mathina mothe maria magiuka againsta na muririkane uria urandika this gospel etagwo Luke. And Luke was he was a doctor, a believer, a doctor. No ni aroiga andu aya ikumi maigitwo atia uguo nigetha matikae gutuika ki koguo andu a Ngai onaguo tucetetwo mwako ucio wothe tugakorwo twi mici-ini nokio murona tutingithira tondu na kuhana uguo turi andu a Ngai ona kuhana uguo Ngai no atwendete ona kuhana uguo Ngai no areyonania ona kuhana uguo Ngai no aratugitira ta wicirie mwako cio wothe kuri ogerete kumwe ni tuthiaga ni ugwikira mask no ri mure corona ni uriganiro ni mona ni ta ndi nayo riu right now ndiri nayo no ri Ngai no aragite. There is a sense in which tugereire kundu kuritu kundu aingi haha marutaga mawira in the health sector the nurses andu angiaitu most of the immigrants aria twi guku no mongirora me thibitari na Ngai no aramagitira. Amen. Na ni njui me haha amwe ni marathikiriria me kundu mareragwo ira wodi ni yo ya andu aria mekite atia na uria munene ati riu ni kwambiirie gucoka ni wambiirie ni mwambiirie gukurwara ringi ni undu wa andu amwe matiretikira ku vaccinate. Vaccination ni very important wa turirikane uhoro wa mbere wa kuhotoria murimu ni gutuika ni kuoya position na kuoya maundu maria turerwo maya nimo mangituma tutorie theke twike uguo na ni tugutoria thiini wa ritwa ria Jesu na riu andu aya me ikumi ri
Nimase to hado my karamehado. Norora, Mononia Gigre, Toddle, Nie, Nedero, Nandadi Creo, Nie Gicalevia de Icarie, Mogramatia Kirio, Nemeda Nire, Buana Sifive, Ona Kohano, Okohana, not to Wedana, Ona Kohano, Wokohana, not to Kohanera, Ona Kohano, Wokohana, not to Godinabre, Nakohoya Gai, Nagoshem, Nakohoya, Onako Nagoshamandia Metadao, Ne, Tokahoya, Natu Hamwe. So we will still continue holding one another and even praying for one another. Of course, they are sick, they know their condition, but they are not giving up. Amen. They are not giving up. Bwana asifiwe. Kiregego tomato toria do agai neko ako give up. So when we realize that we need to walk by faith, mahida mo kete to exercise we take you into. Trado magatri ate Jesu agituma arutu ake eri na kemera thii mukahujie na ona mwathi kuhuja I anoint you right now modhi mukahujie in the authority of the Holy Spirit na lea moigira moko ni mari honaga thini wale tole ya Jesu kwogo adu agai ni tuhetwo uhotani na tukaheo hinya wa gutoria bwana asifiwe kwihoya gira mundu wa ngai ona kugaga thini wale tole ya Jesu on a very antino rock at the Kokuria, they know a little. Meticulously very important. Thought this lesson in gratitude is rooted in faith. It's rooted in faith. Neikomi, nani marwarete. Nemagire, ma give up. No matter how no maradi keria, they are still keeping their relationship with the people of God very close. Kwone moira kora happen. Jesorea abi yekuhu, nye matiradi koreado. No, ne marai menya. Ohoro wa kuruwara tikugate utiganirie mwathani. Ohoro wa kuruwara tikugate kigongona gya kanitha wa mwathani udirinki nakio. Ni wega guikara uri ho tondu hau ni ho maundu manene marekeka. Hau ni ho hinya wa ngai ukumenyekanira. Hau ni ho healing yaku ikuonekanira. Ona kirathimo giaku githeini wa kigo kya mwathani. Na kigongona ine kya mwathani. Amen. Tutikariganirwo. Thewa makoneto me hamwe muno ni mamenya kora kurathi. Oreka gwekeka kanithaini nemoi kuri undu mwega orekeka kogo Jesu akihujia tondu ahujagia in the synagogues and also in the temple akiriga ciama makemenya nigukite omwe ungitunine na thina witu ekaide mwire thina wa corona kuninu ni Jesu thina wa corona guka na mwathanire ekuringa kiama tu ni undu tukaroraga ni bisa tukonaga tondu tukakihura tu bisa ni bisa tukonaga ni rugano tukakoraga na ruo and so they were right there na makeigua Jesu ni arahituka na Jesu akihituka re ahitukire erieo na tutirerwo ni mari na kareko nake tutirerwo eto twa ndoko ni ndikukorwo wira kareko na mwathani no mwathani ena kareko nawe. God has an appointment with you. Maybe you don't feel as though you have an appointment with God. No, right now, situation here at Tuli, Netomeniati, Ona Bere, ya to have an appointment in a more than an appointment in Aidwe. Kogo Kira Kiravata Nekomwe, Komo Kaira, Nakomweta, Adwaga in Tohoete, Idoti Hoete, Tohoega Renes Day, Tokahoya Sunday, Totila Totikako, no more than not Tohoya, Naguenina, Teregetohoidia, in the spirit, Nadio the two in the spirit, we are praying. Totikai koriganero ate nerohoa mwathani orokeria kanitha wake bwana asifiwe le maundu marito moka kaige ni revival yonekanaga nikio breakthrough yonekanaga die kane moi tiga kosi na si israeli matia koride the Red Sea matigamenyire horo wake amage akuringirwo ni mwathani. So the Red Sea has to be there na memwe no mwe na donisio kete. So they had to cry for the Lord nigetha gaiye onanie. There has to be an obstacle at the Lord's Sea. Oh, na leukwena ohoro wa muri moyo okete nigetha ngai yona nie meikarire ne itu bwana sifiwe kuria ni turakena ni tondu na kanitha witu andu matihutetio ona ale marwarite macoka makahona theine wale tole ya Jesu ona we makahona ona matiramenya kana ya rwaru kana matina rwara no mare oho theine wale tole ya mwathani kwa githu no turaka ati na tura celebrate bwana sifiwe. Era mundu cio ngai ni mwega muno ngi mwega nikio tura celebrate twi hamwe na andu a ngai tunyitani na andu a ngai tukoiga ati ngai ni mwekwete
ona mamaro walete na matiro ene ni arwaru no matiramenya kaneo kane homa kana niki no thine walete ria Jesu withwe turia honu thine walete ria Jesu we are more than conquerors thine walete ria Jesu no to kunyitira kirathimo kia mwathani magikaira Jesu niguo tukore tugika the whole year na Jesu ni yonaneti andu a ngai Jesu ni yonaneti emuri mungirokire kunina biashara cito no tithiru thine walete ria Jesu kuri thiete thi no no irokira Thulio morokire this week aroka hakanitha ini aranjira ati nie ndikahota gukorwo na inyuĩ Sunday ona gutirari horo uyu tutiroi horo wa the second the whole idea ndia na kumigweta muno no tutiroi no aroka no ne ndoka kurehe seed ya gucokia ngatho biacara yakwa ni nahutitio ndekenda guthuka no ne ndoka na ceki ĩno na ni cikaciki kega we ni ndoka kuhanda thĩinĩ wa kĩgongona kĩa mwathani to nenda gukaĩra ngai na ni njetereire mwathani tondũ ni areyonania ni aranania akanyonia atĩ ndigũthira ngũthira no ni ngũkĩra na rĩu ũguo gĩthukĩrĩ nĩ gĩthundũku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ mũrimũ ũranaga gũtonia ithukĩ nĩ ciathira rĩu tũtikenda mwathani rĩngĩ tũtikainĩra mwathani rĩngĩ lakini shetani is a liar cindwe katika jina la Yesu ĩno thĩ nĩ ya ngai ithuĩ tũrĩ ake nĩwe watũrehire ona uge wothe twa cream riu theini wa ritwa ria Jesu da cio theire ingithonde ni twa si cream theini wa ritwa ria Jesu tondu Jesus uses the wholeness of life to bless his own people amen kogo tukeiga hau na witikio magikaira Jesu ni okire e muno okaga ihenya ena appointment nawe hallelujah ah komwe tokaga ihenya ihenya okaga ihenya ihenya giuka agikoga giukogo makimwira riithwe turenda tuigwire tha Rio kan ni murona matiraiga kuhona. Muraiga tuiguire. Kai akoragwo tu e watha. Ton ni oi. Ona matiratinda makimuheruga no runene. Ndukuniruga no runene mundu wa Ngai. Rugano runene rutina bata. Ha ne gwitikia. Rugano runene ti runene bata. Ti story. Ne ne mwathani ni rakiona. Ni ne thinikire muno. Macio mothe ni oi. No agukinyitie handu riu gwitikie winyitire. Kirathimo na kĩama gĩaku nĩguo arenda makĩmũkaĩra mamũkaĩra mamwĩrire tũiguĩre tha ona ndaroiga nĩ ndamũiguĩra tha ariyo kiugo kĩmwe thiĩi mũkeonanie kũrĩ athĩnjĩri ngai ũhoro ũcio ũroka atĩa nĩ tondũ nĩ kwĩrĩtwo in Leviticus 17 mũndũ angĩarire mũrimũ ũyũ acetwo apart aigwo harĩa kando ndegũcemania na andũ arĩa angĩ nĩ moĩ ngai no aigue tha ona mũrimũ ũyũ nĩ wahona nĩ mũranyitwo na ndĩraiga ona mũrimũ ũyũ nĩ wathiaga ũguo mũndũ enaguo na kũrĩa tuĩka ndũrĩ ndawa no akirĩte ĩro ũguo ũgathi ũgathira wathira rĩ ũkoima gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa angĩ no nginya ũngĩathire mũthĩnjĩri ngai ũmwĩre niĩ nĩ ndokai tondũ ndĩmũiguĩre tha nĩ ngai ngai nĩ anyonekeire nĩ anjugĩrĩire tha na nĩ honete ndĩratũire ndĩ wa mangũ no rĩu niĩ nĩ honje rĩu nĩ gwakĩanĩrĩrwo na gũkarutwo magongona magũgũ cleanse na gũgũ set free na andũ othe makamenya ũyũ rĩu nĩ mũthiru ũyũ rĩu nĩ mũhonu nĩ acoke gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa angĩ koguo ũguo nĩguo Jesu amerire Jesu ahũthĩrire o tradition ĩyo kaĩ ndĩmwĩra maũndũ mamwe Jesu ahũthagĩra nĩ mahũthũ mũno nĩ manini mũno no korwo rĩu mwathani araiga ũkĩra wĩtware maũndũ very key no ngo nginya woe kiugo kĩu gĩtuĩke gĩaku wĩtĩkie woe kiugo kĩu gĩtuĩke gĩaku it is very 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 interesting tondũ marerwo thiĩi mweonanie no merora mwĩrĩ marĩ ona mangũ ndiũĩ kana no ũkinye ikinya rĩu ũguo nĩ ũrerwo wĩonanie ũkeonanio nĩ wahona no warora ndĩrona kĩ no rĩga thiĩ mũgeka atĩa ngwĩciria andũ aya marĩ na wĩtĩkia nĩkĩo ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ onakorwo marĩ na mangũ marĩ andũ marĩ thĩinĩ wega wa ngai bwana acibiwe ũngĩgokĩra ũngĩgekora thĩna-inĩ wĩ mũndũ wa ngai tiga gũtetia ngai ona tiga kuona ta wĩkĩte ũndũ situation ĩyo nĩ ngai yeyonanie na ngai oiga thiĩ ũkĩra ũhona wĩnyitĩre ũhotani that is what is going to happen magĩũkĩra magĩtĩkia marathiĩ na wĩtĩkio ndirĩ na mairo cigana
Diekwa kwa kule mali kwa mayo sigana. No me gothie gwethana na andu ngai. Bwana sifiwe. Mahida makohona ni maya. No tukohona kigongoriine kia mwathani. Kigongoriine kia Jesu. Hallelujah. Mutharafa ine wa mwathani haone guo thayo uka. Hale ohutetio mundu wa ngai uka wenyi ohutie gicero kia Jesu. Hale ohutetio mundu wa ngai akone mawira maku akone mwiri. Itikia riu ngai. The anointing of the Holy Spirit is in the Church of Jesus Christ. Then the Lord has anointed his servants. Together, I declare cleansing, I declare healing in the name of Jesus. In the forefront, to confuse yado, no neko declare healing in the name of Jesus. Against corona, we declare healing in the name of Jesus. Tivituko, no ne declaration. We are declaring at the netohonete, they know it, Lord Jesus. Netura declare, kira to tunyeto, negego shoka. They know it, Lord Jesus. On a Toradi Krea, Mother Niakulehe, Niaku bring into a final solution this issue. Agareide every area. Agareide Kule, the scientists. Agareide Kwe, the doctors. Agareide Kwe, public servants. Aramaruta, Erosio. Akone, you know, ne public health workers. Agareide Kwe, social workers. Agareide Kwe, nurses. Gai Niakulehe, Odoyo to completion. Nato Tigo Deneka, Gai Niakulehe solution. Todo Gai Ne Gai. Hallelujah. Shonewe gai. Magegevie, na makinya we seva savanti ya mwadhani. Magekora, ne mahonire. Magekora, mago ne magou. Magekora, they are all freed from that moment. No kodikireo ma dikireiro. No ne gweda muone, keda aole. All them, maro ima in the presence of the servant of the Lord. Menage keno kerele muno. Ere ukule ya meaka yao, era higeto, leune ya higoro. Kulea biashara itara giralu tekire ni nego ekatia ogo ni ngo mwathani arenda tumenye ni akuhingura another chapter muikale ine waku kulea hinyereirio ni murimo mwathani akuhingura another chapter kana ni kuhana kana kuhana ni ahingura another chapter gethu kene gekwatia in the name of Jesus ona kanitha kulea racokete na thutha ta kulea Kenya ucokete na thutha kunene muno muno muno. Economically, we shall get a corner mono. Now, we shall get a corner mono. All I can demure, can either win a hina. Torn to Manete, Olea, own a solution, ne gai. Timodo, ne gai. Nane water togoragia. Nake, get Jesu Girate, I will build my church. And even the gates of hell shall never prevail against it. What can it all no ladina bere? Can it all more than no ladina? Adua kai matidiraka. Tetorne woko woko kale ko togodira todo idue onagi ku gitige tonina ide tuli amoyo wa tenena na tene koko toda to celebrate ga mage kenna makiuma no amwe mage kenna roka makeriga no ne gocoka gioka mage se makeriga ne ro e ne gokena gokena le mwene ko toma andu meke atia ta no koni muringire kiama onagatagatine kama undu ri ku rathimirwo muno. No, koga, in fact, kore te kagata ine gaka, kore amore umagete makiria. Onagata ine gaka, negua makurete mono. Onagata ine gaka, kwe madena, negua kwe na maudumega. No, dokari ganero, neke amorigi, ko dokari ganero negoso giagado. Makiri ganero. Na horamune neate, matirari di canoe. Onamaro, ide tike, ide matihoni di komi, na no mueve katea. Na kwa jorona shoketa kwa Musa Maria. Kwa nani mudo taratu wala na muno no horo. No mudo wakai. Deher horo ine woyo muno. No woyo nuwewe na ke. Kwa ito soka kie gado. Negu ikuweka ni muadhani. Wana kukirewo ni muadhani na kuhiguo. Na kumenyerero. Mwaka mugima. Mwaka nanudhu. Kuhiguo ngwene muadhani. Uguwa tu. Tiyodo mutu ikite. Tikukoro tuleogi. Tikukoro wate tulega. No ne dha siya gai. Ne dha iria moigire. Toigwire. We are where we are in that position of healing, we are in that position of salvation, we are that in that position of victory, we are in that position because of Jesus Christ. Okay, to mshokerie gado oyo mwakeri kana goshokia na to goshokia ra shokia aroka na akagwa daga tulia maru. He is worshiping to ne ramenya haha. On a maintenance ya okoro jikare de ona kwanya mwisho ni arero you are healed. Vie todo wete kiwa kuliko wako ho
Rĩu nĩwe to kũhonio physically. Ũyũ aroima haha e mũhonie kinya ngoro. No arĩa kenda nĩ ahonie mwĩrĩ, no ngoro irio marĩ maũndũ-inĩ mao. Ũyũ aroya double-double, Bwana asifiwe. Nĩguo ndĩronaga double-double. Mũndũ ũcio ũngĩ double-double, nĩyo twetereire. Twetereire double portion. Physical, spiritual. Kwoguo Ngai egwĩka maũndũ mothe in a holistic way, atũkĩrie. Na nĩ tũkũmenya ũyũ nĩ Ngai. Haha nĩ Ngai weka atĩa? Kũringĩrwo kĩama kĩama ngũ nĩ Ngai waringĩte kĩama. Hihi tũngĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩhe mũndũ ũmwe wetagwo Matthew Henry, wandĩkĩte one of the commentaries. He was a pastor. Na mũthenya ũmwe agĩthiĩ in the city, after kũhunjia agĩthiĩ in the city, akĩnyitwo nĩ aici na makĩmũhũra na makĩoya kĩbeti gĩake. Mahũra kĩbeti gĩake. Agĩthiĩ o kanitha-inĩ gwake. Rĩa mbere akiuga, Mwathani ndagũcokeria ngatho. Nĩ tondũ rĩrĩ Mwathani, ũmũthĩ noguo ndaiyo, ndirĩ ndaiyo rĩngĩ. Ndirĩ ndaiyo rĩngĩ. No ũmũthĩ nĩguo ndeka atĩa? Ndagũcokeria ngatho Mwathani, tondũ ti ũndũ ndangĩka atĩa? Tari mwaka ũyũ wothe tũtirwarĩte. Rĩu nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ mũno, kaigua andũ makuangania na no ta rorai tũtũrĩ oho. Acokirie ngatho tondũ Mwathani, nĩ ndahũrwo, nĩ moya kĩbeti gĩakwa. No rĩrĩ Mwathani, matirĩ moya rĩngĩ. Rĩrĩa ũrĩa mbe. Akiuga rĩrĩ, Mwathani ona rĩrĩ Ngai. Andũ acio rĩ, niĩ ndirĩ na hinya, nĩ mangĩanjũraga. No nĩ kĩbeti moya, no moya wakwa ũrĩa ũkĩ. Koguo ndĩrĩ ona kosi ya gũgũcokeria nga, na nĩ ndacokia ngatho Ngai. Ndĩrĩ o muoyo, kĩbeti gĩtũ ngĩgĩetha rĩngĩ. Ona kũngĩra kĩna tũbeca, ndigũgĩetha rĩngĩ. Rĩu nĩ gũcokia ngatho. Nĩ tondũ rĩrĩ Ngai, rĩu nĩ mangĩanina. Akĩririkana na no njokie ngatho Mwathani, tondũ na kĩbeti gĩkĩ gĩakwa gĩtirarĩ na indo nyingĩ. Matinoya tũindo tũingĩ. It was not much. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho. Cokia ngatho. No mũico-inĩ kĩrĩa aracokia ngatho nĩ gĩkĩ, na nĩkĩo ngwenda tũnyite mũno haha. Mwathani, ndacokia ngatho. Nĩ tondũ rĩrĩ Ngai, niĩ rĩ, ti niĩ ndĩraire. Nĩo aici. Gũkorwo itĩ mũici Mwathani, niĩ nĩ ndacokia ngatho, tondũ niĩ ti mũici. One okay. Nĩ kana nĩ mũrona ũhoro ũyũ? Andũ a Ngai twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa Mwathani. Kaĩ tũcokagie ngatho? There is a reason to be grateful. Gũcokia ngatho. Attitude ĩno ya gũcokia ngatho nĩ openaga avenue. Ĩkũopeni mũikarĩre waku. Ũkorwo wĩ mũikarĩre mũrathime. Nĩ ũkũmenya thayũ wa Ngai. Nĩ ũkũmenya wendo wa Mwathani. Ona nĩ ũgũkorwo wĩna mũikarĩre wa gwetagĩrĩra success. Atĩ tũtireterera nĩgetha tũninwo nĩ mũrimũ ũyũ in the name of Jesus. We are moving in the spiritual realm, knowing that our God, ti mũthiro wa thĩ ũyũ, ũguo andũ amwe marenda kwaria. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkũrakũra. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ ihinda rĩa rĩrĩ, Mwathani eka ũndũ rĩ, tũcoke kanyũmba-inĩ yake tũmwĩre Mwathani nĩwe, rekei twambĩrĩrie rĩu. Kũmwĩra nĩ wega Ngai, nĩ wega Mwathani, nĩ maũndũ manene wĩkĩte. Mwaka ũringĩte kĩama, ngakorwo ndĩho Mwathani. Ngai nĩ ũnjikarĩtie. Ona kũhana ũguo kũhana, niĩ ndĩrĩ ndagarũrũka. Ndĩrĩ thĩiniĩ wa kĩgongo, ndĩrakena mũno nĩ tondũ igĩrĩ. Ona akorwo ti indo, ti nyingĩ moya, no ningĩ ti niĩ. Niĩ ti niĩ ndĩrahana tao. I am not like them. Rĩu kaĩ tũcokagie ngatho, nĩ gũkorwo tũigĩtwo nĩ Ngai, tũrĩ andũ mamwendete, tũrĩ andũ mamwĩtigĩrĩte, tũrĩ andũ mamũtĩĩte. O ũguo tũrĩ, that is enough. Kwĩra Ngai nĩ wega. May the Lord bless you. Amen. May the Lord continue to be with you. Na thiĩ na mbere na kũmũgitĩra. So ũguo tũroiga atĩrĩrĩ, nĩ double-double. Na njĩra ciothe, irathimo ciothe iharũrũke. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩgetha Mwathani eyonanie. Athiĩ na mbere na kwĩyonania. Kwoguo ithuĩ tũrathiĩ with that spirit of success, spirit of gratitude, spirit knowing that nĩ tũgũtoria na nĩ tũtoretie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Nĩgana maraigua ta maretoretie rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa na mũcokie ngatho, gũcokia ngatho. Gũcokia ngatho nĩ gũtũma mũndũ amenye atĩ nĩ ngũthiĩ na wĩtĩkio.
Uyo umwe leu wadhire na wetekio na kirathimo. Ona ndirona leu agituika muhunjia. Ona ndirona agithie kuruta testimony. Aya ngirenge ni meguthie ngu mathwerere nguo. Na ringi makone mathina mangi. No aya ni mamenya thiri ni kuhuku na Jesu. Ni kuigera he mwathani Jesu tondu githuki ni giguthunduka. Bwana asifiwe. Na ni double double ya mwathani. May the Lord bless you. May the Lord keep you. May his right shine upon you. Murotura muwendete ona mutiite. In Jesus' name I pray. Amen and amen. Nitoko na kahinda ga gucokia ngatho kana kuhoya ni undu womwe witu uruzite sister yake. Tuli our brother Sammy. Gine githongo. Ukatuha Sam. Anigetha Sam ne aruzire sister yake kuria Kenya very suddenly. Sam githongo. Na nikio ni tukuhoya haa. Dioro hale. Manigetha tumulirikane, tulirikane family yo. Na tukihoe na gainia kweona niya. She not to either rebo rumwe. Ne kore pururi wega ma Tukete kia toa wana Amungai ya toile oko Ando dode kamera mushe Iguru kendo ingiaga atumaga njarahe ciereini ire nyaki nduru andeithagia ngurumo ya mai o maria mena uhuruko ariyukagia ngoro yakwa akandongoria na njira cia uthingu ni undu waritwa riake
Ona igetuika nidrahu gurira mukuru uria we nduma ya gikuo ndire igwati igetigera ndigukorwo tu hamwe nawe thiare waku na muthigi nicio igituma makuke ujaragira metha ini haria ndi othio ini watho ciakwa ni ojitiririe maguta mutwe na gikombe giakwa nikiyuririre matuko mothe ma moyo wakwa wega na utugi nocio iri no magirira na ngutura onyombe ini ya Jehova nginya tene na tene ithe witu arogocwo ona murio ona roho mutheru o ta uria gwatarie kiambiriria na uria gutarie riu na uria gatuika hingo ciothe tene na tene amen karaithi andu a ngai na nitukuria brother Sammy nigetha tumuhoere maena oritu no nitwitikitie ngai ni akumurugamirira na akumuhe hinya agutoria ni tondu there is the power of the resurrection, the power that when we believe in Christ Jesus nituritoragia na ti hinya witu no ni hinya wa mwathani kio mwathani twenda gucokeria ngatho ni ihinda riri ngai na tukahoya ni wega ni undu wa kurehe ndugate ino yaku thiini wa nyumba yaku tondu nduyu ndurekika ate thiini wa nyumba yaku urekika mwathani o riria e thiini wa nyumba yaku agigutungata na waria mwathani makwihokete matingirwo ni hinya aria makwihokete mwathani ni marionagio ta ithio na rikio kahinda-ini gaka mwathani uhuruketie sister yake Charity Wambui kuu Kenya ni tukihoya mwathani ndungata ino yaku moritu mothe maria namo mwathani agucuthiririe twahoya thayu waku iguru riake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twamuhoera thayu twaria thayu na uhotani iguru riake thiini wa ritwa ria Jesu kuria ngoro ehutitio mwathani muhe hinya tukona riu no aragutungata tondu mwathani ndungata yaku ndoritwo ni hinya na ni ukumuhe hinya baba aria magucuthiriria we uroiga ati uri mwitagiriria maguta na gikombe giake ni kirikoragwo kiyuririre muyuririe thayo ona muyuririe kumiriria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kahinda-ini gaka baba ndungata ino twamihoera muthamaki tukahoya ati we na family aria meguku na aria me Kenya ni ukumamenyerera ngai twana kuhoya ngai waneka uguo we niwe ngai wa families iria irathiĩ mathĩna-inĩ niwe families wa ciana irathiĩ mathĩna-inĩ niwe families wa andũ aria mwathani marathiĩ through very hard time na rĩu baba tũkahoera nĩ tũgwĩtĩkĩra nĩ twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ũkũmũtoranĩria na mwathani nĩ ũkũmatoranĩria aria me mũciĩ mahinda-inĩ maya mwathani kwĩ maũndũ maritũ nĩ tũrahoya thabarĩ njega agĩthiĩ Kenya kuma rũciũ twamũrathimithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũũru wothe ũngĩũka igũrũ rĩake nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahehenja mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩenda gũka kũmũthũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa athiĩ na acoke na mwathani nĩ tũgacokia ngatho na nĩkĩo nĩ twamũrathima in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Let's say amen. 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 Ikara thĩ brother. Na kahinda-inĩ gaka reheka kanyamũ karĩa gĩtĩkĩrĩa nore kanyamũ gaka mũndũ ũngĩkorwo wĩna kĩndũ ũngĩ bless our brother nĩgetha ahote gũthiĩ mũciĩ may the Lord bless you na hena message iratũmĩtwo hena namba cash app no ũtũme nĩ gwĩkĩrwo na nĩgetha tũnyitanĩre ithuothe ũguo ũnyite na guoko ikarage nawe ĩkuĩire mũtĩ wakwa wakwambĩrwo
na koina. Cash App 682-500-9627. May the Lord bless you. So continue to bless our brother. Oh, hale ore. Onawe o running kin na idwe we moshie. We halea, wherever you are. Let's bless our brother and encourage him as he goes back to Kenya. Negeda adi kahurukie sister. Kayarao kuradi mamuno. Negwe kogwa. Please continue. Gai ni todu ndocio rari wana ihenya na todu ne akainuka ugathina ngaithi cia wendo wa mwathani ugatwara ngaithi cia kanitha ni wega nduma menyete ngaithi cia makanitha inde ithewa wa mboi ndo na nduma no ni joni urainuka ugatwara ngaithi kanitha inde ni undu mudu nda hotaga ringi kwenja igotino uriganirwo na ni todu ugathi celebration cia kanitha ugatwara ngaithi cia wendo wa mwathani kanitha ini ule ugathoma wa PCA. Turamenyithio ni undu wohiki wa mwana witu. Reception todu mathondekete tene yo hindi ya COVID na ni limited. Na ni undu ucio ni invite only. Ahetwo chance andu igana rimwe. I know onake ni arathini kandu acio ni anini. But we really understand. We really understand, man. Don't feel anything. We love you so much. No kanithaini ithu ni tugoka ni tukaina tugekora tuikaga ni tugakuhingiriria we will make your wedding you know look colorful around this area na tumia tukaheanira keo gitukanithaini ni tuiritwo ni nyina wa gatere na gatumenyithia by the way thank you so much nyina wa gatere tutingiota gukwira ni wega
no kirathimo kiria kiumaga na iguru gitoimagwo thutha ni maithori kiu ni kyo giaku ni wira mwega uri uraruta kugo coordinate ku draft message na gukinyira atumia atumia. Thank you so much. The response is wonderful tone tukiona murutite wira wa goro na atumia ni ma ni agoro na membere. Thank you so much. Ni enjoy he we go kikugetwo guku ni nyina wa gatere na atumia ari angi nigetha ari magakorwo maumite St. Louis mamenye mwana wao tumunyitite wega na ciana ciao cieri tumanyitite wega na nitumendete na ndu ucio ni wagoro. I thank God for the message. Today's message is mine. Ni ndamenya niki mutungatiri ugaga thank you ingithengia thani methaini na gikombe no mwakoge thank you because he knows it's medicine to his heart. Na ni udusi ni wangenia na ni wega kugaga thank you na gucokagia ngatho eona na gyo ndu mwega muno ni ndaririkanio ona ni ni gucu nyonaga tari araiti yakwa wikirwo ndu na ni gucoka kuga thank you to gucoka turugame na iguru nigetha tuge ngatho isi ndacituma caitu na mwingi umuthi ni tukumenya ni muthenya wa gucokia ngatho na ithuĩ ni tucoketie ngatho na kuruga cai extra turugame na iguru nigetha tugoce mwathani. Thank you for coming. Thank you ni gwathika rekei tuge ngatho isi ndacituma tondu ni muthenya wa gucokia ngatho. Amen. Ngatho isi ndacituma mwathi wakwa nundu wa ciama nene unigeire urotoro kumayo ĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karũ waku imanue ndiamũkĩra mũkĩra cio ngatho ciakwa kumoni nĩ waku ĩndĩ kuonete wĩ mwega wĩ mwega Jesu kĩambarare rĩwo mũthenya Muera, muera.
Jesu ruhi nitone mwega tithere ukuma riria twacire nitwonetio nene wa mwathani twonetio tugi wake meona mirimu ndagituhonetie eona ya gicaci yothe theine waretwa ya Jesu turia toria era mundu cio ngi ni wega ni guka theine wa nyumba ya Ngai. We thank God for you gukorwo ukinyitania na ithuĩ ona arĩa me online ekei tũthiĩ na mbere na kũlink with one another. Nĩ tondũ wona twa link with one another nĩ tũkũgĩa hinya nĩ tũkũhoyanĩra na nĩ tũgũtoria. Bwana asifiwe. Na tũtigetigĩre ũndũ ona ũrĩkũ ithuĩ nĩ tũtoranĩirio nĩ Mwathani. Mwena witũ aroiga thiĩi mweyonanie thiĩi he Jesu thiĩi mũmũhutie na nĩ mũkũhona. Na rĩu magĩthiĩ ona marora ũguo mationaga ta mahonete. No, on the way, they were healed. Amen? It is on the way when we are facing Jesus. On the way when we have desired to walk with Him. On the way, tukienda kumuhutia na kumumenya wega. Desire oraigwe we na yothine waku. We mudo wa Ngai. Na we no ukuhona. Na we no ukurathimwo. Mwathani arogwika wega. Na kwa kugikorwo kwĩ mathĩna, ni twa rebuke in the name of Jesus. We take authority. We take authority. Against every work of the enemy. Against every work of the enemy. Mivango yore ya moru. Na madhuda moru. More ya moru. Netuwa mahehenja. Thayinu wale tolea Jesu. We declare you are healed and you are blessed. For it is in Jesus' name we pray. Naru mwadhani mwega na mutugi. Tuiga moko ini maku. Adwa kumwadhani na maiga halewe. Eke magu tulire Ngai. Mekewega mwadhani manjitana guko waku kwega. Mwathani ke makinyire o makinya magukwenda mathina mbere na gugutia no roiga tugika guo ri ni tukunyitira kirathimo ugika guo mwathani ri niguo tukuhona ona ugika guo Ngai ri no guo mirangwe kuhinguka nikio mwathani tuiga guo koine gwaku na ni twenda ku bless our brother agicoka guthie mucie theine wale twalea Jesu tuka bless ona brother agithie mucie Sami theine wale twalea Jesu ona kiarie twa muiga hariwe mwathani mahinda mara me guikara Kenya twa metiria thayo warega na mirimu yothe theine wale twalea Jesu etigira ku matwara na kumarehe na kumashokia me in one piece me men in health for it is in Jesus name we pray na ruga Yesu mwega na mutugi aro murotura mumwendete naguo wega wake no tugi wake rotakemenya kore utarie kalia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu na kũmũtũre mwendete Ngai ona makĩria mũmenyete onake mwana wake Jesu Kristo. Kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru kĩtwarane hamwe na inyuĩ rĩu ona tene na tene. Amen and amen. Go in peace to love and serve the Lord. In the name of Jesus.